Things change. Mawe vora julia atumia makiuma julia tiriri. Bekwino ya umieko. Ya atumia agekuyo. Ndio tukithoma kinya ari 90s. Gutiana atumia mari nanya maisi. Gutiane. Ya andu aitu. Twivare dina mayetu basta the 6. Wanaleta kikinyete bureki uguo. Hata kile kitu. Hakuna. Miaka tena ndirakora menye wethe hinya twatwarithagia ngari kuma na ikuru tokene Nairobi na Rivathi ndari mwiga ndatwara ngari Kenya ni gutwara mira ni watwara aca na ningi mira ndiratwara makenja ni gutwara ngemegarura Kano Street kuma Kano Street ngikira Rivathi ngietoka hitoka hakika msiko guo tunyite highway mwiga imachuka boy wai na hiki hinya machako yekira mitha turahuruka uhoro nego twikegwo utwekegwo kagetathiraga na uthariga hiko ciothe ututheragie. Thank you. Asante. Gwambiriria I'm sorry. Andu na makoragwo na maitho manane mwini tuli challenges cia 1 2 3 koguo ritho riakwa ria mbere ni riraruta milk hanini ndakora rirutite almost flat no twakumahanire gwikirwo maruta macio riria ndina menyamaro muigai wa Njoroge ni akenaga muno hindi ria ngunyamara tondu atu ate he maundu Ngai amurihagiria no gukihura giuteti tondu matuko mau matenera tutathia thibitari nie ngiuma rũĩ ngiambata nĩrĩo muigai aikurukaga ndauma rũĩ ũguo itana ganduka na kenere ikorwa tukanire ugu agithie no ndorite uira wa manekana ni etereire kana ni omireirie wene njunya ikurukire na tukihitukana no agagetio na ti horo ore wikai no ne gathuri kia ndogo muigai rugama tu ugeithia andu aya ringi no kuina waine ugeithia andu acio guo ne gathuri kega ni muthuri rurire-ini rwitu ti aingi mari atatu Kamaro na John na Demethio riu nako gaicoka hagiuka muthuri ungi gwitwo Kihiko na hagiuka mundu muhiko na Sofiga Bibiana andu aria maragia maundu maria mataragio ni andu aingi Sofiga ni ukirugama tu na korwo no urakirwa na iguru thank you ucio ni muteti na reke njuge gicunji giakwa gya uteti fulani muigai ni uwi ucio ni mwarimu wakwa wa siasa Sofiga na no watumire ngathie Gatundu ana watumire ngahota kuingira ge siasa haria tukinyete na muthuri ucio ngwetwo Migwi twagituire na twikagira munene kambeni emo bunge na ndakena wathio mugeithie mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ni agenia ni gutumana kwa Martin na ndu ucio ni wangegia muno tondi redio twatuire nake ndiatigireire mundu wihuguraga ndiatigirire mundu ririkanaga arata ni ndamaka muno ndona kweli vindu vijenjanga ati ni aririkana murata akimwire turi oho na Sofiga na turirikanaga haria twari ona kiriko no kiria riu akihugura tu agiturora haria twari wene mwega uthiete matina meri ithuo na rimwe tutire twakinyukia o haria tutigire no kona riu to no wa nyumba no tukumunyitirira no ria riuga twike no turika riria riuga rora yo no turi muigwa to ndigociria thini wa Kikuyuland tukiri na mundu iguru riake giuteti koguo weketekera sisi tuko newe gutua matua kama tatani back tuko akiangalia mbele tu basi tusonge tufuatane tu twende mpaka pale tutafika na hii kitu ni kujipanga my friend
Martin ni wega nĩ ũndũ wa kũhota kũnyitana nginya na the first family at your age ukorwo wĩna ndũgũ na family ya Kenyatta ũronania wĩ mũndũ ũrathiĩ wĩna mũtugo mwega na wĩ mũndũ mũkirĩrĩria tondũ niĩ na Muigai nĩ tũgaga gweterera mũno na nĩ tũrogaga na nĩ tũkwĩraga tũgĩthiĩ wega witũ nĩ hau tũkũraga nĩ twĩkate ona kũrĩa tũrĩ thaa ici nĩ kũrĩa twathire tũkirie ku na no tũkuga ithuĩ tũtihumbaga kanua na iha. We talk the truth that is there, lakini makitengeneza maneno ithuĩ twĩ hau o ũrĩa twarekanĩire. Ĩno tũtigokĩte kwaria siasa no ngeithie ngwenda kũgeithia andũ acio tondũ nacio angĩ no arata Muigai no matiũĩ Muigai wega. No muthenya omwe umwe kwa miroge studio gwa tin ni kwario reu eterera we eterera kai mutika ugana koraya tukinya December no ni ndare theka na no ithuĩ twarĩ Nyahururu tukiona ngobia cia henia jame kiugane tukabe reu ũhoro wa siasa nĩ tũĩ wega andũ acio ndagweta hau tunajua ikitu vizuri taingĩrio ngotwe ciana Ben Githae na Sir James ni arutwo aitũ a siasa wacha wakuje tu lakini harĩa kabere Sofika kĩrĩa twendaga no tũkona na no tũgatigĩrĩra ciana citũ na family citũ nĩ mathoma. Ngwenda kuoya mweke ũyũ acknowledge akũrũ akwa othe arĩa me haha nyambĩrĩrie na baba witũ Archbishop Ezra na arĩa mũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ maithe maitũ ma kĩroho. I really accept you baba yetu ndogo itũ nawe nĩ atene ndĩmwona kĩo mũnini ota Martin na umeenda na mimi nginya ũgĩtigĩrĩra nĩ ndaitĩrĩrio maguta ma mũbishop nginya mũgehero hĩarũgĩte rũkĩigĩrĩrwo mũtwe na kĩrĩra kĩra wanahe ndanakĩhũthĩra mũno ona mĩciĩ-inĩ kĩrĩra kĩu kĩaragio nĩ guka wa Inoro athuri aya akũrũ nĩ wega mũno gũtaha kĩingaingĩ tondũ mena kĩingaingĩ gũkĩra gitũ kĩa mabuku. Nĩ ngwenda gũtambũra aini arĩa ndakorire ũini-inĩ warũkĩra iramenya thiĩ nakũ o ũrĩa ũcuma ya asante sana guka wa Inoro ni anyuĩ nĩ nyumu mũĩ guka ni ndimwe wawe rwarũkĩra tũrĩte thĩna nake mũno na hĩndĩ ĩmwe ngĩmwĩra nĩ ndĩrathĩnĩka nĩ ũndũ ũhoro wa kwenda kũhikania akĩnjĩra ta gũthĩnio nĩ mũtumia ũkangũhe wakwa ũthiĩ nake akĩhe mũtumia biũ no ona kuma harĩa twarĩngĩire warĩ o thĩna gũthiĩ kuoya rĩu nake oka anjĩra rĩu nĩwe ũkuoya wakwa tondũ he wake ndioire rĩu nĩwe ũkuoya wakwa amsori ndiraheana niĩ we nĩwe waheanĩte ithe wa nene Sami nene mũtungatĩri athuri acio nĩo twakorire ũini-inĩ na nĩ tũtũire gĩtĩo nene mũno na athuri acio nĩ ngwĩciria hakwa niĩ mwene nĩ mwendire ndamwagĩra gĩtĩo ona ihinda tarĩ ndaneo microphone ndungate mũikaire thĩ. I really accept and I appreciate you. Acio angĩ nĩ arata akwa aruna akwa wa Kenya na timu yaku ya hũria biacara we nĩ ũĩ harĩa mũndutĩte mũnyitĩrĩire ũguo mũrĩ arata andũ a bata na athuri itariganagĩrwo nĩ ona rĩrĩa ngwaria na Ngai. Thank you na timu ĩyo ngĩitwo othe tũkorwo nayo ngũciria no njage kũmũ acknowledge inyuothe mwana ũyũ ingĩtua gũikia maitho nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Njeri wa Uji nĩ ũndũ wa harĩa tũnyitagĩrĩra ithuĩ mũhĩrĩga wa boy child itemi rĩaku nĩ inene no nga mũndũ ũtangĩenda kũ acknowledge wĩra ũrĩa ũrutĩte. Andũ aingĩ ũrona haha mahana ta marĩ ũndũ mangĩka nĩ wĩra wa moko maku koguo no ũraigua hihi nĩ anyuĩte indo icio cia Njeri na akaigua ndarateithĩka no tuge nĩ Njeri ũheanaga na nowe ũcokagĩra rĩtwa rĩake. Nĩ ngwenda gũtambũra family ya Martin tondũ ndĩarĩ icunjĩ tondũ gũcoka Njeri hanini mũno biti
rĩrĩa ndamumenyire ndakorire mũirĩtu wĩgĩtĩo, especially nani hakwa na biti mutumia ũrĩa ũngĩingĩra gwakwa thaa iria angĩenda. Betie mũkenu na mũrakaru na ũndũ ũmwe tondũ no njũkĩre tondũ ndĩmũkore parking aikũrũkĩtie gĩcicio na akaiga guoko. Then an appointment and she does. Now I have never seen that. I have never seen it. I cannot. No ne kenaga muno tondu dige dara biti stop aga karigi kana kauga na ona rira mare bise these keyboard warriors andu aya matoraga ona ini mandikaga yundu wike oro kiumo gitonya ogiciara ogikua everything. When I told Betty I don't want that, she just stopped it. I love that. Martini, thank you. Me and my wife here Phyllis no do agwetekira gututua otaciari yanyu na rĩa mwokire mukiuga nĩ mũkwenda nginya mayefu agoka gũkũ nĩ mwini ndire mutugo ũcio wa gutinda na mutumia ni ndarwa hĩndĩ ya Moi na hĩndĩ ya Moi tutiromanagĩrĩra na atumia nĩ hĩndĩ tũreruta gũkorwo na first lady na no tũratuĩka challenged tutimenyerete ũguo. Koguo nĩkĩo tũkire nake nĩ mũhũri wa biacara nĩkĩo wona arũgama kwa investors niwe director Toppers Driving and Computer College, niwe director wa Githima TV na nĩ associate partner thĩinĩ wa JJ Land Merchants, kambuni ĩrĩa itũ ĩkerũpio ya kwendia mĩgũnda. Koguo we nĩ investor na nĩ ndĩmũhunjia no tuoka nake purposely bitio nyita hau nĩ ũndũ wa kuga mam lazima akuje, otherwise agiri ngari-inĩ thaa ici akorokera ori igũrũ akĩonania gwĩkĩra kia namba cigana ithano na nĩ mũhũri wa biacara woma omutuki appreciate Madam Phyllis etagwo senator rĩtwa rĩake nĩ senator with these people one investor niwe ũheaga mbeca by the way wanyona ndĩna mbia niwe na nĩ mũhũri wa biacara nĩtũiguanĩire ũguo na niĩ ndigire yakĩhunjĩrie. I want to acknowledge wendo waku Martin harĩ niĩ na family yako na gĩtĩo kĩnene mũno na andũ arĩa tũmĩtemenye na tũkagĩa ndogo na konto-inĩ tene ta Solai Paints tũmenyete nake 1990 or 2000 year 2000 but tũgũcoka kũnyitana nake wega nĩwe and I thank God for that na andũ angĩ aingĩ njokie ngatho kũrĩ mũkawa wa Rainbow nĩ ũndũ wa gũtũ host kwanyu na nĩ tũgũka when we are doing live programs we just work with you na on a graduation is Toppers muri tuheaga handu tugoka. Thank you very much. Hena Bishop Muratoko itagwo Jane tumenyanire nake hindi ya minyamaro thiete kurungithia ngari ngikora nake ena ngari cienyo igire iranyitithanio mwena wa mbere na wa thutha na arĩa mamunyitithanagĩria nĩ mamuiyaga ngĩmumburĩra ngĩmũra mũndũ witũ haha ona ndiamũĩ ningĩ ona mũirĩtu mũhoreru ngĩmuta ngĩmũra mũndũ ũyũ wĩra ũrĩa ũrarutĩrwo harĩa ĩno ngari ĩkarogwo bump yumane kimwe sita kwa salvage okire gwakwa muciĩ na magũrũ mana okire akiona ngari ya senator my wife here akora ndĩrĩ magũrũ agĩthiĩ akĩgũra magũrũ mana na rim cards kuma hau ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga tondũ hunjarĩ nĩ twendaga kuga nĩ ithuĩ atĩ ngĩra Ngai ndeta Ngai asa afana rĩu nĩ twendaga kuoya glory rĩu niĩ ũrĩa gwathire nĩwe na Ngai Moi tondũ ndacokire salvage-inĩ rĩngĩ na Ngai akĩmũteithĩra thia na ngari ici cikua kũgũrũ na thutha mũgongo ĩna mana makinyĩte thĩ na komwe mũgongo iria ciĩtagwo matakaya nĩatemete itemi inene mũno kũgacĩrithia ũthoni ũyũ ta nyina wa Martin na koguo Bishop Jane thank you wĩra ũcio ũrutaga nĩ mwega mũno nĩ wĩrutagĩra mũno ona kanitha waku nĩ ũmwe wa kanitha iria irahũthĩrwo nĩ andũ arĩa marokĩra ũini-inĩ na ũhunjia-inĩ na ũtungata-inĩ na evangelism. You just promote them through your church na nĩ wega tondũ wĩna kĩgongona ũrahota kũheana na ndũrĩ na andũ aingĩ tani rĩu nĩ ũngĩũka gwitũ no ikare mĩeri ĩtatũ ũgĩkahonerwo kũhunjia tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno na hii kazi ni kubwa. Cool, thank you and I wish you all the best. Reverend Sir James, team witũ Mwangiza Kayo, all the priesthoodians, mwathani amũrathime, Betty and your team ya Githima, thank you very much for being here. Nimeona wengine kina Pastor Macharia, thank you. Pastor witũ Secretary General Degwabul, I appreciate your presence here, thank you very much, and the rest of your team, asanteni sana. Kenyanya
nilikuwa nimemuona hapa nyoni riokite gwoka muigaia Keina ndagaria ore gubanga anyitwo aitindiko ndona hati murura mutindika ni mwahetia muno moko agero mutindika kinyanya kinya ngari-ini nigetha Keino kakenegene mathaa maya leure keha where is this kinyanya wow yeah no kenagia muno you will just make me happy you are I appreciate your talent no tukarakaraga muno mundu witu mundu mutungu ndarakaraga mundu mutungu arakara ni ahuruka tukarakaraga muno kiasi tu alafu tunaacha hiyo mambo si ni kweli asante koguo ri tori kigo kinini tu tondu turaririe hwae turari na inywe tabarira itu ya kameme kigoco na Martin na turari maundu maingi ni njui ha hena andu ingi pio ingenda kwa acknowledge kana kuri recognize na maritwa tanene na Ibrahimu. These are my sons too. Aya twarera na ithe nene agithi cukuru form 1 wa digiri olivarori Kihanga twina ithe na nene arerete ciana cicina gitiro muno na andu. They just have respect na nikio tutwaranite nao mutumia wa Sara mutumia wa nene Sara ni ndagitari wakwa koguo ni njui ni aramenya ona riu arora ni aramenya what I need, so you'll handle that after this. Thank you very much Sara. Andu acia kiothe ma pastors aini acia tene twari nao marika makwa Jeni Muthoni aria marokire thutha mwathani amurathimi aria marainire ira we respect you ahunjia murajirie ira aria mahunjitie tene we respect you, we love you, and my self is to encourage you. The band mwararuta wira mwega muno Boya and the rest mwalimu wakwa Boro Nico and the team, you have done us proud. My pastor, the latest ordained Pastor Tito Wabethi, thank you. Ono turamurire thutha pio. Santi sana mumefanya kazi poa. Nie no njage kugondo ngejuge nyuma mucokia wa ngatho. Ndeke muinuke. Tulioka hedeki kana ta spora. Pastor Lawrence the newly in the city. Na ndumwita wa spora nake muraya witu niwe Gamini. Na kemiroge nenywethi. I cannot fathom. I have never seen this. We have the whole team here. Jesirongo, oh, you know, I'm excited to see all of you. You are wonderful people. Na kile kiugare nikigo kemutuge thini wa Genesis chapter number 25 muigani ndegeno jage gukenia muno toro kwirigiriryo muthi no njitikirie tukirega caka kugera kuge nyota waku ni njoyo uria ndio ni na we tukamake maundu no maingi lakini najua I know you miss to hear more about it kugorana na kuratia na ke no andu ikime haha sincerely muigaine moi fata wa kuracia na moi fata wa kugorana paro metu na ngwiro go odorete maitho direct ginya atumia orona maikaire thi othe tigara mwana wothe ukiriti make 18 na akamenya kumaja yako ao geti na gwicokia gutiro toi papa cia kuracia to thaici nio maracagirio aingi haha nio marite indo cia maithe atumia ayo maikaire thi aingi ao nio marite mwati na harika tondu niwe woirwo agitwarwo njira Murang'a agitwarwo njira Naikuru akihikio no tukocio ni areire nguku ya 5,000 njohi ya 2,000 icio ni mwati na harika cia ithe ni wareire njohi ya ithe akinyua kiroko na akiheo thenge ya kirige akiumagario nayo na kinya moci agitumirwo ya kihunyoro kia mwengu mundu ucio ayothe orona haha gututari mugure no kiande matetineirie ona mwetha ici no maragurwo tikuwa mothe no mekuria ruracio ona hare ruracio roingira thimu-ini o riu ongirora thimu yaku no wone he ruracio roikio itondo riu nio meyendagia riu muigayo tindo kinjajaria bata gutire utoi they know kiria mekaga ni guka kwa Jesu tukuta Nikodema kumwira ni toyo muru wa Ngai no ndikiuka muthenya andu matikanyo koguo ayo othe haha tire cingo matha wigwa te cingo gutire uhoro ucio wari wa 1964 ayo othe ni ahiku utiganu ni muhikire na matha
wakwa hikete miaka 24 wasa James yagane 21 kurora hikire hwae tu na no muhiku hwae ithari mwemere ona kurora hiko kagioka haha na niaka hika ninge weekend na wega wake ena weyandi no hike okuria ekwenda oriria angie riu mathina wake matika kumakia wandu anda na no tuli maria no nireketerie kaundu kangi no ajetikeria baba. Thank you very much sir, asante brother. Ni thank you no kufaka Ìgongona ithaka. You are a young man doing good. I love the way you did it. Tware na were ni Ìgongona ria kwaria keri gukoro uthondekete. I'm happy for you. Mwanake umuhe wira agakinyona ketari agitwitaga acio maritwa manene mambaga ndom iraragero kuine kekatia ika kuigana tu musapoti na nwega mati ni kumuhe wira ucio na Joel Muchembe ya riu kinye kinya refa ya Joel utu kinyo gifanga ginya mundu ahurukite tati no kinye emwe. Thank you very much brother. Warwenu jitikerie njuge handu haku muiretu uyu inyuothe nimwe warwenu serebe simra mjua uyu muiretu mweruteri muno urugamaga na andu othe na ngoro ndicaguranagia nioyete muini witu wa tene Jeni no amumenye Jeni Muthoni na aria ngitware na Oliver Road wetagwo ani wa Kariuki mutumia agire na mitino erumeneriire ginya agituika wa guikara hurutiaini na okorwa kiheo kia mweri cigana 13 mweri 13 twarikie kwa Murabeti. The following day tugathi kwa evangelist wa Goji hwaine thutha wa kanitha tuthito munyitirire ucio hurutiaini na nega kana muno ndakuona kenyanya nigetha na ari miake ngere akorwo ndanacoka muhuko kana ndanagia mundu kuria na gwika atia na kunywa arungio muthenya umwe ta ithwe ngana kumenya wega Joyce ndwari kuhinde oria Jeni twaturaga na hau anini mundu mukeni tu a joker, a comedian, you just have fun kukorwo nake tungimunyitirira it will be good. Tiramenya wonderful athire ku rĩngĩ ndire igua horo ũcio no nĩnjũĩ na Ìgongona rũciũ no nĩnjũĩ maũndũ mau nĩekũmenya tondũ ĩyo nĩ raini yao. Ngai nĩamateithagia na marĩ maguta mau mena guka wa Nairobi nĩmahotaga kuonera mũndũ kĩndũ. Rĩu niĩ no mũnjĩre njĩtĩrie mũndũ kĩndũ nginya kĩrĩa kiuma ho kĩnini gĩthiĩ. Reverend Ben na Karango hiyo upande wao. Kwa hiyo wale amekuona Reverend Ben mumwire twina ani wa Kariuki na Karango nĩ ngakera rũciũ tukona nake nitakambia mwenyewe. Wakenya no kĩgũno ndwara handũ Sunday yo. Asante sana. Jetekele igweta ciugo ici Genesis chapter number 4 verse number 25. Nende Bible ya Gĩkũyũ na ndinamenya kile kitumire yage kuka muraya witũ Johiman no Biblia rauga atiriri Adam knew his wife again and she bare a son and called his name Seth. For God said, she hath appointed me another seed instead of Abel whom Cain slew. Biblia Kiswahili inasema Adam akamjua mke wake tena akazaa mwanamume akamwita jina lake Sethi, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili kwa sababu Kaini alimuua. That is verse number 25 of Genesis chapter number 24 verse 4. Uko na Kikuyu 25 Genesis 4:25. Kabere kari gatune Genesis yeah. Turudi nyuma 20 Genesis chapter 4 25 na riri kouti kuone Genesis chapter 4 Biblia yake kwa niko ina confusion yani ni verse nyingine ni urire thome yo manyo ino hii yakwa yauga maundu matari maigwika. Genesis chapter 20 verse 4:25 chapter 4 verse 25 verse 25. Watu waone line bado tuko online. Nike Adamu. Okay. Ne wa utore. Nike Adamu agicoka akionana na mukariki. Toria Martin ya hewira. Nake agiciara kahii. Agigatua Sethu. Akiuga atiri
ni undu Ngai ni atumite ngie na mbeu enge ithenya ria Havili tondu we ni oragirwo ni Kaini. Verse number 26. Onake Sethu agiciarirwo kahii agigatuo Enoshu na hindi iyo nio andu mambiriirie guthathayagia Jehova makigwetaga ritwa nyitira hau nindi kiugo kwenda munyite atenderio andu mambiriirie guthathayagia Jehova makigwetaga ritwa riake. Ona waino kadokarie ndeto ingi woyo jaririe ndeto iriko mothe rigana macio mangi mothe uririkane kiugo ati na hindi iyo nirio andu mambiriirie guthathayia Jehova makigwetaga ritwa riake. Now let me come to my point. Tondu na ndagika mugwanja tujikare thi. It's only 7. Kuma Genesis chapter 1, we have creation. Obi. Genesis chapter 2, ni hoka command. Sharai moyoriade. Genesis chapter 3, modo na ikato. Oh my God, I don't know. Kana tora na yue. Tuhamwe modo kweto Reverend Sir. Genesis chapter 3:22, hikora kahora. 3:22. I will do it very fast. Na demo mnajua najua hii kufanya maneno faster kiasi tu. Na mnajua tutaifanya tu. Tuko pamoja hapa. Atana hendio nila ndo mambiriirie guthathayia Jehova makigwetaga. Guthathayia makigwetaga. Genesis chapter 3, mundu ni kuingatwo aingatwo. Oguo ni kuga atia kuma Genesis 1:2-3 Ngai ndagocagwo. Ngai ndagwetagwo. Na ndũcio matiari na gũtambũra Ngai. Matini ndakuhoya njomwe mwena mutumia akumbiti. Ngai amũrathime na kambuni, Ngai amũrathime na ciana, no mũtikanage gũthathayagia Jehova mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. Andũ arĩa mariganagĩrwo nĩ Ngai nĩ amacuhũraga ita-inĩ cia thamaki, nĩ amatunyaga riri, matiganaga riri na mũndũ. Nĩ aingataga mũndũ akorwo nĩ ũkinyire hau level ũnjĩre 3:22 nake Jehova Ngai akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte o ta ithuĩ wa kũmenyaga ona wega na ũũru na rĩu getha ndagatwarithie guoko atue maciaro ma mũtĩ wa muoyo onamo amarĩe acoke atũre tene na tene. Tondũ ũcio rĩ Jehova Ngai akĩmũingata mũgũnda-inĩ ũcio wa kũu Edeni akarĩmage tĩĩri-inĩ kũrĩa arutirwo. Thikĩrĩria, ũngĩhĩngĩcana na Ngai agũcokagia factory settings. I don't know how they hear this. Agĩcokio akarĩmage tĩĩri kũrĩa arutirwo. Ĩyo nĩyo factory settings. Nĩtamuoranĩte na mũhiki ũtukũ mucoke munene kĩroko. Acokete factory settings. Makeup cithirĩte. Wenda kũmenya mũndũ nĩ mamweterera kiuma bafu au moguo nĩ ũkũmenya ũcio nĩ Joyce Irungu. No thaicĩ ciothe mwĩnao wanapandishwa kwa neema nyingine, wako kwa utukufu mwingine until they are taken back to factory settings. Lakini hondre mwĩgai wacho ngĩtona kĩndũ arĩa igoti-inĩ rĩtwa rĩrĩa mwĩgai narĩo thaici bũrũri ũyũ na gĩtĩo ona kanyamũ ke mondo ti maica make mau kũu tikuo twarĩ ithuĩ. Nĩ Ngai watũgũthũkĩire agĩtũnginyagia agĩtũteng'ateng'eria agĩtũkinyia rĩu mũngĩhĩngĩcana nake hanini agũcokagia factory. Na nĩ raithi mũno wĩkore ũgĩkama wĩra warutĩte na itetu. Mũthuri ũcio ndarĩ itherũ. Ayubu amwĩtire gĩthuri na matiganaga riri na mũndũ. Asa ono ngĩkorwo wĩkĩ atũmaga athamaki mang'ang'athare anene magakoma ithandũkũ. Ai vindu vitenjanga ũgakora ndora marakũhũragĩra thurutia nĩo marakũra weka mĩkono nyuma tuweke pingu. Na ndĩrerire andũ kanitha mbere hanini tekũmenya ciugo icio nĩgũcoka icokero nyũmba cia mohoro ndakoretwo ndauga glory atake glory favor
kana tumeko ata wewe maga baki mko na mero ana mepara otitugwa na hili wewe tokea na mwa ko ya nyamora na mwana sio ara kona okayora makoya ndio na kuletere atuasio merago makahituka maikairio guo ati riria thombe athama mutwe na riri washoka factory settings nio marokaga gwaku wekoro kiga kama ni mimi unataka kujieni bring my mother wakati wa upungufu, the scarcity, the dryness, the lack. Atakutile pura kutike. If you experiencing that, tawano imwego shangani. Amen. Wacha kumugosha. Okidhava ya jere pwari yake. Niogo shiara niki. Na neema nega shoka. Hey gaduri kamu hey. Let me tell you. Karugamia hado. Nakaite muone kaumire jago wako gakaisa hadu igoro korofaine gakirora Africa gakiuga wai kore nani yejanaga gakirora Asia gakirora Europe gakiuga nakayuda makwakwa niyo gashirite naigana mamenye tegeta gote ribu nebu akiuga nakayuda makwakwa edi muitaruya gareu tarumati ni karta hugo arabiti ginyore ahana kuma mwena na mwena aide bado na kikiswa libere akiswa liobuda ni matini anyitone kudo hali yakuga na kaide mugashirui bibiri ugagatiri na bukadinesa ehewi goro wakego share kanekatia na nikoko mutuma mukere atongoria na ateti ona na ndutoraga na ndimwire ma kiria tunenda guseta kuvururi uyu ni ugwati munene watha no kaihinya andu wehero kaihinyo tukuhihinyana nginya miaka igana tugutire gutura hau oikara uyu kihera bimugwire na kararare ho no ri urekite na ritararake na ni njoke ngimuanie yonga kwa ndani migia kura Sofika mzaya kimaliza yake 10 si ni mimi sasa na ingine mwaga imorara dai omahinye denyi the same day kwa jamu mwaga kakoyo onaita hetiveti ike hesibio mwiga yeraya mena museke asi ona dikaina Biblia de todulele eo ni tradition ni todako
kinyari ugo mundu ari kuhagireria mwaka mwicho akamenya ngai nie na njera nie na kuhara mama ona turekeje kuregana itaina ici tondu ramenya wehera no wana ruo tutaanza kukataria tondu menyaga ngohera ngahere kavajekete Sudani kana kuna kungi kana tukita Museveni wathani miaka 400 ona katiba cenjio tondu ndehera ni mukahita so it's good to adjust things na momere tu ni ndikona oru niko jade wa siko matha na ni ndikatengerio ni kwa jade wa guthejwo ni ndo asiesi ni magendengeria na ndo asi na ndo asiesi tutapata kuguthukirwo tutapata kurwo ndeto nyingi tuli andu guthijwo asi no wabuke ni ne kuingira kirathi kiu yes but I'm telling you ndiririe tuhamena besha twakinya atumena maritwa tasamine atumena ijo but let me tell you riria kitu gitagwo stardom igakuingira you feel you are there let me tell you ndio mutu ciari iguru Nebukadnezar ndagocire ngai he didn't hore githore kiuga na kayo na makuwa kwende munene hawi iguru akiarerio akerora kengwire ate wathi mwori weri te wagerwo ri woneka we muhuthu gukira tuhu yani no ikuhutha gukira tuhu ni kuga atia netanya mwira ya guthima nyama tiri mwana wekiragwo nyama mwana wekagirwo ihiga na ta imagine ha nyama ni wewe ho hai higa ne tuhu kuoe woyo ni tuhu na maretwa maku na mauserebu maku na bia siaku na makari maku na atumia yaku na arome yaku na kigathe na ngumo na ite na maretwa mataito mautoretwa Dr. Your Excellency EBH GHCR HIV all those with all those names atawe mohodo Bishop Kiamago kirato tuho yani ona kava tuho yani imagine we mohodo kirato with all these names very painful. The best thing and the key word is Goshagai. In whichever the position. Oh my. Goshagai encounter in Sharagani. Nina Warago, Nina Vetekirka, Nina Fifa Igoro, Nina Ende, Nina Vetia Igoro, Nina Ende, Nina Moshiguazayo, Nina Guede. Talking at Okorona life straight. Life is a scandal. Life by itself is a scandal. Oh, can I go? So live. I should never live again. My brother warukira warukira ikaraga muthenyo life is a scandal roshino nawe korejera wekite ondo kana otekite nye mutumia yo ndira munina nini ndiari muthakathaka na ndina hinya riu itiga riu ndindiketwo ni matuko uguo hoho njekete hoho ndi holika itana kinya holika ndiramwiraga atiriri ngiumagara kamura weterera na gukora maundu mau mana no ndare guku no ndare thibitari no ndare njera na no ndare mochari no ikaraga uyu guo ona riu mwi haha maundu ni maigana nyamana pastor mumenya no inoke wega no urare wodi no urare njera na no urare heho-ini ewe andu meragwo rucini ukahurira thimu ukorio hihi ni waigua ati gwathie atia ni uriguite cia mobea efirigi may God forbid it. But it happens panatigana na ratito murugami awayune amuga ugashoka turathi gwika shona betito hindi betire gwate mwerarari wakwa akandikira message ati hindi mugara igo. It happens. Ikitako muchallenge muthenya wa mothe regerai verse number 25-26 ati makiregera hau na ngai hiko ciothe aguthima ni onaga wina value, you have the value ona
ni uthiaga Muigai urona atu na kana yari Jamila akwa kuri andu mari ga ndeithu turi anake andu mari athaka na andu mari na mbeca na andu mari ngumo riu tigana ngumo cia thaici mwena competition muri aiki ngumo ini yo muragana na gakumo muri aiki ithio tware aika the big three ithio ikatuke waje miaka tena ndirakora menye withe we hinya twatwarithagia ngari kuma na ikuru tokene Nairobi na Rivathi Dari Muigai ni watwara ngari Kenya ni gutwara mira ni watwara aca na ningi mira ndiratwara Makenya ni gutwara ngemegarura Kano Street kuma Kano Street ngikira Rivathi nginya tukuhituka hakinga msiko guo tunyite highway Muigai makiuga boy na hiki hinya kigwa ni machako yekira mitha turahuruka uhoro nego twikeguo utwekeguo kagetathiraga na uthariga hiko ciothe ututheragia matana kinya haragwo arotongo ni aika orage ohamwe na sarore mutheni kigarura kani let me tell you Muigai akiangari toka Nairobi Igwesiria inyuto ina imedha hizi kuna watu wamefikisha live hapo ai sisi tulienjoy baba tulienjoy finally tukiona tele Yara Muigai ile kacha corona hinya nikaanza komisi yakera ndio wakejoria tele tukisoka na ende mwa hadu faratori yakitu gari yako ukimwona hana hamesukia kwa ukimwona ndio no amwete arogame akenja na akima gakijuria mundu nikiwa huthogo na nogo nani hana kaiturare hiyo maretwane aya let me tell you things change my wife anajulia atumia makima ajulia tiriri bekwino ya umileko ya atumia agekuyo tu tukithoma kinya ari 90s gutiara tumia mari na nyama ici gutiare ya andu aitu prevare dina mayetu basta de 6 wanageta kikinyete bureki uguo hata kile kitu hakuna wewe yani inyo mutikirika no gubakinya na mayetu kinya maro gamaga yani kinya gukina mkukuvu yetu kani takia idoli ona we mwana na mutumia Julia tere pewe no gikuyo ini au mileko na Muigai mundu ile ya nasa biko viviana atumia amena nya mogo mahop mau mileko to gikuyo gutiri either hamo duko we hatu kana museina we na dawa either asa kwa either dina nama I'm not sure ndiki kaya kimera ya menyoya memwe ogo kimera kahituka githori na moko igaituko haha ugo neki waina magu okay haiduru haya mutoke tike hemo ndo uga kiriri ati niria mambirie kugoca Ngai thank you that's a good one that's a Pastor Milkan Jambi thank you very much thank you Pastor I atendera tumia mabiri kugoca Ngai kwa murore thaisi mwirore all the beauty you have all the beauty our women our Kikuyu women have you cannot I say you cannot afford what they are going to cost you mutiki afford oda cost you kuni ni ira fu ira megithi even the church we need those hips we need this beautiful ashes brother try to marasha guy kina wana gyogo age tukukera mugeni karibu ukona guy mami mudo haroni
unajua mimi ni mtu asikie joto sana. Ndio natumia mekira kama dera. Taroga mama mito, just stand up. Unajua hiki nguo hii kiko na utukufu wake. Ni mtu akinitaka kuwa hiki kidera na neyo ile apostle me apostle Gatemi. Look at her. It's okay, let her be there. Look at all she looks. Ni mtu toyo. Ekira bukana agaitemega mana ikomi. Ino ni waste he gai. Na gai no akwire ngororete no thaka waku. Wathi monera tiri koneka we muhotho. Gwetuho. No ni nanga atumia shoko sabu pia. Mena matela mau nyimbo cia muziki ya taarabu. Makinye mandera ngode. Ninakupenda sana Salome. Nakupenda Salome. Unakondoa Salome. Nitonogu ukone mariega. Inari kome kanida ine tubaikire kanida. Idomo kawa mama. Wanaitumia pishiruga yumwe. Oh, yumwe. Notiti yumwe. Nafana. Yumwe. Oh, yumwe. Afana. Simwe anaonekana kuna shida. Kama sio shida ni tabu. Kama sio tabu ni matatizo. Kama sio tatizo ni balaa. Ai. Motiaba motige. Tuyoni la hii. Ndona hako mtio. Usione ni kati ndero. Ndona. Ndona hako ajore. Wuhu. Nieti ni doiga na programo wakwa. Karatathi kau ngoneto ni Sofika. Wabibiana programo wakwa leo wanaendelea. But all in all, kwa henja na kona na maubire. But nataka nini? I'm talking of these beautiful ladies in the church. Why are the rich men? Ipokaishi isi kongwa nata. Na mafiyeti na mafiyeti. Nikikalisho shiga na giro pakinisha irafu. Wakinya, suambi hawa watu wako na kitabi. We need them in charge. Mutu sienato guwaroga matata wa Kenya ugenga ya kumio. Adodhani mwana gaga? Mwadhani ya roga hapo. Aika ili okuwa. Akumio ngai. None ule sinsi ya reforile. Punge yona dwa hinyirele kumadha bahuni. Atwahinyire kwanza tekinya muhano ogwo madhabahuni ni atumukenya moro thiwa junda ukangoro asa atumia age ndakumwatane ha yotinda kagwatane ha mere gitako atumia hinyire kuwe makaje koina worship kanitha moro thiwa junda ukangoro kwa igirire fuda isi sikabia madhabahuni ni igekore asiake igeshoka ikiuma ta imagine mwetete ngai akarekia digiri rere amabreire kugathaga ngai mundu gwetwo Adamu na muka magionana ringi makigia Sethu na magicira Enosh mbere yo mutia gocagwo ngai. Genesis 1-2-3 Onare madhomaga theology, onare madhomaga apologetics, you can agree with me. Genesis 1-2-3 gotiere kubosha. Ginya mudoge shock your factory settings. Adwaito. My sister Loiskin. Aholia kitana meha boya big names. Bishop wara meha kema nare kema jina makubwa. Hamo igai wajorege Sofika nare yake majina kubwa. Mweno yo haha henado mamo menya nare yake jari wa uchi majina kubwa. But let me tell you, you will maintain that name for years. Wago sakai. Worship God. Mutumia ya ajira manone te magiaga hip session egima. Agwa kigeranio. None asoka ni pastor Jabi. Atenega anything mudo agakora we muthaka uga. Guys. Sena sekuni thomu. Ni ai sena sekuma sigwa go ndego thomu uga. Ni kuna ni muga nani ni kuma hora na konya TV. Ni akwa manya na gogu. Tiwe. Atumushono muduri we na mwago uga ni ngai.
no akuri oguo muthuri akuri oguo mumwethe na ngugo nega. I want to wind up. Go wind up na kugatiriri. I'm sorry Martin, mahinda makwa ni manyihire muno na tondu ndikwenda gutukiriria andu aku ngoda kuga anything you do. Okay, listen to me. Anything you do out of the presence of God, ore wothe okeka jayari ya gayeho ora ndikonete murangiri ha murata wako watene ana he hando nyine ngai aguturie murangiri oi ngai wanatuma ndie matono ari na tumacini na watu hega. Thank you ngai na kero ko lift gwake tajiguai kira giothe gekarire ngai ataragocwo nigigakurehera thina tondu kaini ri. Oh my God, how do I put it? But you go gate ha riu na kukino udeithagia toka idada na mufea kai tu kuja dada yangu kai tu aya ri ni tutu oyo ni Hawa no yo ni Adamu diria maika tuori mufea mwehere mbere ya presence ri haria mathire tuthie irogamira haha na ni maika toka yatigwo haha no scheme ari ogwo mekone na nga kiria mekire makiga tumugunda matiare mwana no amenye mahetia mekite riria Adamu okirire toro agikora mutumia mureku toyo akirio mbirwo muka na mukagua akaguire agikagua ikero ciothe ari kiogwo handu hau geke yarogocwo handu haraka thank you nikuhe mundu uyu thank you nikunyobera mutumia ego cirewe mwene augira ici ni nyama ciakwa na ni mbaru ciakwa kogwo ni nie it is me na nie ni oini wakwa ndirakira na oini wakwa ndirakira na wera wakwa ndiramurire kana biashara yakwa ici ni nyama na ni mbaru kogwo ndiranduka yaroke are kiogwo kenyita mukaguoko ngai arara togwo aigure getha kamahuti wembo pewe rudisha wakiroria na ngarini. Hey, kayo kyo ile example tarelile. Hiyo ni mfano tu baba. Hey. Na ndo atwale kihoroyo utile kwaranĩria nake no eye contact. Sawa. I have never seen that. I cannot fathom. Now, dikani to nyitana. Hatiri hadu mago shagai. Na nyama ogani seke. Na baru hatiri kitu kia gai. So vika vito. Kiria masi alile kia bere na mauragani. Kiria masi alile kia bere hatari kugo shagai. Ni kaini the madara. Todo masi alile out of God's presence, out of the God's favor, out of the God's provision. Man joya mwana wao magithote kamundu muru na nimana gena netie nimamanete nimacokaneirie ndo ciri hari thayo makiiganiririe nyone we uheire ituta gokoriaga we mwana nikutanukiire henda ndo mutumira muthuri marakara niti makitwaranaga muthuri akorogoro hau mbere mutumia aroko kahora warogama karogama wamuna no kugutha we akarogama joraga na hanene joraga ode wahana toracoka ucio wajia gothie twarake igwandu haya drama ya mugunda hawe thutha mura orauga itunda niko tanukeire na kana mura tutoire na ngai mugunda tutire twahitania wano woka tune imagine ndo manarumana magacoka magathiore magathondeka mwana ningunda kora tumia na haha we muraka mtuka na thondeke mwana tokora tumia mehama uga iturakana ni tie ngoro ni ngoro imena ine mwimiri sawa muthonde wewe akuri muraka mufu ya pasta buru gwaku tugeke ciko icio kiria mukithondeka muri araka ne ngoma ni muragani ni atumia na mahanaga mucere tukana ciana we murakaru ginya muthondeka maundu manyu kwagera nyinyi isi kitu iko hapo na si ile na si imeishi hapo
Na si tunajua. Kwani kuna ingine? So hivyo tugeke maundu magwe muraka until when you solve it. Number 2 or number 3, kiria maciarire never pleased God. Kaya gete Ìgongona lemanyitithanie. Ete Ìgongona lemanyitithanie. Ete Ìgongona lemanyitithanie. Adamu na family yake na Ngai, Kaini na Habili makefail Ìgongona-ini. Kaini agitwarira Ngai waru na mbembe cia mĩtungo. Habili agitwarira kagondu, roho wa ũiru ũkĩingĩra akiuragwo. Ũguo nĩ kuga family ya Adamu ĩkĩehera. Nginya rĩrĩa Ngai atinye kũgocwo, another family came back. Another family came back. Or rĩrĩa Ngai atinye kũgocwo, another family came back. Wewe hereirwo nĩ ũndũ kana nĩ kĩndũ, anjia kũgoca Ngai. Another thing will come back. Second glory or that glory will come back. You will shine again, mambo. You will shine. Wewe shaka itu David mambo. You will shine. Jata wacha hii mambo yakobua ati nyota yako imefunikwa. Hakuna mtu anaweza funika. Kama unamsifu Mungu, no one can dare a worshiper. No one can dare a worshiper. No one can bring down a worshiper. No one. You cannot bring down a worshiper. Hakogera medhaika kana ke worship God. Tukuza Mungu tu. Na nyoga akinya kuna ya mali mbele. Mutumia ngethoki mfango wa Ngai. I want to say this. Boy kapna. Modoto nene. Ngai. Ini maneno tusangia na tena. Ngoma yake ndakogeria mutumia dawa ya garutha. Athia direct. Kwa mutumia ngoma ndaragia na mundu ate herotha akageria mutumia athiaga direct. No ngoma kugeria mundu rume ni rotha hoya. Kwa kona mundu rume igerio ini ni muheanire rotha. No mutumia na ngoma they are so close. They have occasional meetings. Na musamanio wa ngoma na Adamu, musamanio wa Hawa na ngoma mugunda. Tutire toheo agenda ciothe na kiria kiarĩrĩirio na kiria mahĩtũkirie. But ngoma na mutumia they had a meeting. Tuthomagĩrwo o ũndũ ũmwe tu atĩ nĩmetĩkanĩirie kũrĩa itu. Mamake mothe tũtiũĩ. No mũthĩ mũmenye ũyũ arũme arĩa mwĩ haha. Martin nĩ wa Russia. Ngũkũhoya Ngai tũkwarathĩrwo maũndũ mega. Arũme aingĩ mambania thĩna harĩ. Warĩkia kũgũrana rĩu. Rĩu we mabati nĩatuĩka waku. Rĩu nginya we nĩ watuĩka wa. Lakini takuwa macho sana kwa beti. Tondũ atumia aingĩ magũrwo kana mekĩrwo hiki. Ehangĩra hau. Rĩu nĩatuĩka gakai kangĩ. Na menye rĩu. Rĩu anatumia arĩa magĩthakana marĩragwo na niĩ ndĩ wa kũgũrwo. Mimi ni mbuzi. Mimi ni goat. I would love to tell her, let me make it to you again. Just go slow. Go slow. Maundu mau matendeke to higa iguru. No na wana mandike higa ine rĩrĩa tũragwo kware. Nere horo na nguru nĩ atire gatharo. Kũgunyita ũndũ ũmwe. Atumia tondũ nĩ mũhotaga kwaria na mĩena yerĩ. Nĩ mũiguanaga na opposition na thirikari. Tondũ mũndũ kũhoya Ngai mũhoyaga mũkarĩra. Mũndũ nĩ gũtungatĩra ũyũ ũngĩ woregani. Mutumia ke mũndũ gũkĩkerera mũrũme kanya mũgagũthambia thaburia. Mũgethaga ka grater karati. Ũgĩka kanya mũkawayaga thaburia ũguo karati-inĩ o mũthenya mũcere-inĩ wa mũthuri o mũthenya ngima-inĩ. Mũndũ ũcio kĩra mĩeri ĩtatũ ĩtandatũ ena cancer ya nda. No ũramwĩka ũguo arorete hau. Oguo na nikĩrona na thaa ici na haha tũrĩ atumia no inyuĩ ingĩ. Athuri matirĩ kũndũ kũngĩ. Arĩa matarĩ mathare me njera. Arĩa matarĩ njera me kaburi. Amwe aingĩ anyu haha twarĩra inyuĩ niĩ ngĩguraria. Tondũ maũndũ mau mekoragwo mathirĩ anga wako niĩ ndirĩ. Ndanire atumia arĩa marĩa na kĩnyua mainaga gwitũ thoni-inĩ. Marehete my wife mainĩte hau. Twarĩra warũkĩra maugĩte atĩ marainĩra baba maibadha-inĩ rũu atĩ maroka mugite kinyerutheka Ngai ati wahandirwo nĩ kinyerwo arĩ mwanake
njokia kero itereria mai njoki ucio ri eha no muhandi ana miaka kendo 16 hando mugondo guo ona ndoye gako ndukuraino ondoya mukani aragurwo na kuraro me haha mwaga kwimenyera muci ni muhanaine naya murore kinya ruburo kyo hatimia marakoro methate aromenieri wathi kanitha kinya Sunday school wikeina toire tune 70 na iheigire ikemiro ileko guo ona ina off ako muci ni muhanaine na utihanaine ndaka kwa muthine kana ni very fast. Live your life, have a life. Otherwise wathake gwaku ni gukainira mwari gwake gorwo tuthuri tokitwe hau ta gecho tene tuthoroka kwenda no kazi wakwa reke kwera Solomon gwakwa no muyetu wakwa gedia okendia ndeho etondo diete igoti na warukira no horwete wige tenu maredio ni athuri toyo we wathikirwo tene kende tuli twagiro korwa na kyo muno na njira ya gwetekera arume kugatha Ngai.